Etagwo Chakakot, ngoragwo ngĩteithĩrĩria andũ arĩa mena ũritũ mũkĩru wa mwĩrĩ na arĩa matanenehete nigetha matigakinye hau. Nĩguo. Haya, turarĩrĩria ũhoro wa ũritũ wa mwĩrĩ na ngaririkania andũ atĩ nĩmegũkorwo magĩtuona Facebook live na nĩ Joy Chamo director witũ nĩ egũkorwo agĩtwĩkĩrĩra live Facebook na nigetha ũkorwo ũkĩũria kĩũria na ndĩrenda kũũria kĩũria kĩmwe nigetha tutanambĩrĩria ũhoro wa ũritũ ũcio na ũingĩraga gwa kahinda kaigana atĩa nigetha mũndũ agĩtuĩke nĩ agĩa nda nene tondũ nĩgĩũkaga na mũthenya ũmwe. Nĩguo. Maguta ma ndarĩ ndirona andũ makimeria kindu kiretwo gastric balloon or something if I'm not wrong. Na amwe maga eka work to ninyonete andũ amwe mahĩnjĩte fiu but some makameria na no anoru nĩ gũthiaga atĩa kana ndinareka ũrie kĩũria nĩguo nĩ ndarĩkia. Haya, gũthiaga atĩrĩrĩ baruni ĩno rĩ ĩkĩragwo nigetha ũteithio gũtinatinia mũrĩre. Kũrĩa nĩ ũkũrĩa no ũraheo nigetha ũgatinia kũrĩa mũno. Kwoguo ti ũndũ wĩ hakiri-inĩ, kwoguo ndiũĩ bata wayo. Ti ũndũ wĩ hakiri-inĩ, ũrateithio nĩyo ĩratũma ũtige kũrĩa mũno. Na ta gwitũ rĩ twĩkaga atĩrĩrĩ ũrĩa tũkũbundithagia rĩ nĩ ũkoragwo gũkorwo ũgatiga kũrĩa we mwenyewe ũtarĩ ũndũ wĩkĩtwo. But naturally rĩ nĩ ũkũmenya gĩthimi gĩaku gĩa kũrĩa. Ũkamenya kũrĩa warĩa calories nyingĩ na tiguo ũracina rĩ nĩ ũkũneneha. Koguo in short urenda kuga atĩrĩrĩ o ũrĩa tũrĩte ũtwĩrĩte mũndũ ndanoragio nĩ rĩera. Nĩguo. Kĩbaruni kĩrekĩrwo nĩgetha ũthimathime kanua. Ũthimathime nda. Ti kanua. Ũgathimĩrwo nda nda ĩkanyihio ũndũ ĩgatindĩkwo ũndũ warĩa tũirio tũnini rĩ ũkaigua nĩ wahũna no ndũhũnĩte. Kwoguo nĩ ũndũ ti ũndũ magic, ti ũndũ artificial. Kwoguo urenda kuga with discipline we don't need a gastric balloon. Yes. Aiko nĩ ũkorwo disciplined. Twarĩrĩria ũhoro wa maguta ma nda. Maguta ma nda nĩ kuga atĩa na does it mean that mũndũ ndakona maguta ma nda? Nĩ njiguaga ũngenetie rĩmwe nĩ ũrĩa ũragia. Njuge atĩrĩrĩ maguta ma nda rĩ kana maguta me mothe mwĩrĩ rĩ twambe twarĩrĩrie maguta mothe mwĩrĩ topic itũ nĩ maguta ma nda. Maguta marehagwo mwĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ ũrarĩa calories nyingĩ gũkĩra irio ũracina. Warĩa calories nyingĩ gũkĩra irio ũracina rĩ kwoguo mwĩrĩ nĩ ũigaga imwe ikaigwo igatuĩka fat deposit. Irio tanahũthĩra. Kwoguo mwĩrĩ woya kĩrĩa ũtanahũthĩra gĩkaigwo like fat deposit. Nĩkĩo mũndũ athiaga ũkona mũndũ ena nda cigana, ũkona mũndũ ena nda nene. Haya, okorwo nĩ atumia rĩ maguta ma atumia rĩ mathiaga gũkũ moko-inĩ magathiĩ nda magathiĩ taĩri ici cia gũkũ thutha magacoka magathiĩ ciero-inĩ ũkona mũndũ ena double chin na ũkona mwĩrĩ nĩ waneneha. Kũu nĩkuo maguta mathiaga. Kũu nĩkuo maguta ma atumia mathiaga. Athuri maguta mao mathiaga nĩ ũkuona mũthuri ena nda nene, ũkona mũthuri ena love handles, no ũkona mũthuri ũyũ ena nyondo, ena double chin nena ngata. Njuge atĩrĩrĩ ti ta tene actually rĩrĩa ndarĩ kairĩtu kanini rĩ tuonaga mũthuri ena nda ũkona mũndũ ũcio nĩ mũtongu biũ. Nĩ indo. Ena indo. Then heckline twanjĩrire atĩrĩrĩ ona agĩthiĩ kwaria ekaga ndoguo nigetha mamĩone ndarĩ kĩndũ no aramĩruta ũguo nigetha onekane ena cause it was status. Ũmũthĩ ũyũ ndanene ti status. Ndanene nĩ mũrimũ. It's no longer status. Tarĩu nĩ ũkuona kwĩ maũndũ maingĩ mathiaga tiga ona ũguo tũkwaragia ũhoro wa balloon. Nĩ ũkuona mũtumia ũkona mũtumia ekĩrĩte gakuo agathakara mũno no mũndũ ũyũ ekĩrire gĩkoseti. Mũndũ ũyũ ona ndarĩ na ona kũrĩa ndangĩhota kũrĩa you are so uncomfortable. Koseti ĩno ĩkĩrirwo nigetha ĩhote kũnyita nda, kũhold nyama ici rĩu nda ĩgeka atĩa ĩkanyitwo for the time being. Ngaiga atĩrĩrĩ mũndũ no ageragie kũgucagia nda as an exercise. Ona tũikarĩte thĩ na haha ngagucia nda no we ndũrame no nĩ exercise ndĩreka. Kwoguo nĩ ũndũ wĩ hakiri-inĩ no ũhote tondũ rĩu ndĩronire
wona wanyita ndari tuge mithemba ĩrĩa andũ mahũthagĩra haya nĩ twari ũhoro wa baruni nĩ twari ũhoro wa gwĩkĩra corset cikanyitirĩra nda nyamũ ĩyo ũngĩmĩohora ũguo rĩu nona atara andũ mena nda nene atĩ nginya nda nĩ ĩrakinya haha maru-inĩ ndeno wona weheria baruni ĩkamomoka ĩgathiĩ ĩkĩgũaga ũguo ĩkamomoka na nĩ ũkũigua tũkĩhũrwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no nĩ ũhoro wa ma tondũ tũtirenda kwĩrwo ma ĩnyitagĩrĩrwo ũguo koguo warĩkia ĩkaga atĩa kuharuruka ikagwa but nyamũ ĩyo ndĩrutaga because there are people andũ arĩa mendagia nyamũ ĩyo mendagia makiuga atĩ nĩ gũteithĩrĩria but honestly hihi njĩra ũngĩohaka blanda gakũnyite haha ũguo rĩ ndũkuma haha ũkerekete thakame yaku nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ wega it doesn't help ndĩteithagia onaki nĩ kũnyitĩrĩra no ta ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra irigũ rĩrĩ ũngĩehereria gĩtugĩ nĩ rĩaka atĩa nĩ rĩagũana yes we ndũrĩ weciria ũguo so it doesn't work hakwa nĩ ũrĩa njũĩ nĩ yagũkũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gwĩkĩra gakuo kega no wona wamĩruta rĩ ũkagamba pakara ĩkagũa accumulation ya fat deposit harĩ mũndũ ĩtĩkaga how long nĩgetha yambie kuoneka and nĩ gũkoragwo na normal maguta thĩinĩ wa nda gũkoragwo na maguta mĩthemba ĩrĩ maguta nĩ mĩthemba ĩrĩ kwĩ maguta marĩa me ngothi-inĩ macio nĩ maguta mega kwĩ maguta ona no hihinye ũguo wahihinya wona ũhana ikorwo rĩ icungwa rĩ ũkamenya macio nĩ maguta nĩ fat deposit haya maguta macio ti moru haya no kwĩ maguta mangĩ makoragwo na kũu thĩinĩ maguta maya rĩ nĩmo ũiguaga mũndũ nĩ eka atĩa mũndũ nĩ agĩa mũkerwo mũndũ ũkona mũndũ mũceke no na ena cholesterol to maguta maya me haha ndeno ya thĩ on the torso area ĩno tũmĩkaga torso area kana the middle section maguta macio makoragwo hau haya maguta maya rĩ he mangĩ mokaga ndeno ya igũrũ macio mena kũu thĩinĩ rĩ maguta macio ti mega tondũ nĩmo megũtũma ũgĩe na pressure me thĩinĩ wa organs nĩmo megũtũma ũgĩe na blood clots yes tondũ rĩu nĩ ũkinyire mũndũ athiaga mĩkiha ĩkahingana nĩ maguta koguo nona thakame nĩ ĩrahũra mũno mũndũ akagĩa na kĩ na pressure haya nĩ ũkũigua mũndũ ena diabetic nĩ ũndũ wa kĩ maguta maya me ndeno ya kĩanda diabetic type 2 haya nĩ ũkũigua mũndũ nĩ agĩire nĩ asthmatic na no maguta wone mũndũ nĩ atigĩire nginya dementia ta ndĩ na mũthuri ũngĩ akanjĩra rĩu rĩ ni ndagĩtarĩ ona ndirikanaga ndirĩ ũndũ ndirikanaga tondũ nĩ ta hakiri ndiũĩ ũrĩa gũthiaga nĩ ũndũ wa thakame enough ndĩrathiĩ kĩongo haya okorwo nĩ ta fertility nĩ thiaga thĩ rĩu ũgakorwo nĩ ũrenda gũ conceive no tubes ciaku nĩ hinge nĩkĩ nĩ maguta maya maguta me disadvantage mũno ũcoke ũtare nyũmba ya mũmbirĩ tũnenehaga na gũkũ igũrũ kuma haha tukaneneha koguo most people nĩ kũigua mũndũ agĩkwĩra nĩ araturwo nĩkĩ nĩ araturwo nĩ mũgongo nĩ araturwo nĩ maru tondũ weight ĩrĩa nayo rĩ ndĩrahota kũnyitĩrĩra kĩ ndĩrahota kũ hold kĩbody gĩkĩ okorwo nĩ ciande ũkona mũndũ ena ciande nene ũkona gĩkũyũ mostly tũgakorwo twĩ unproportional nĩ mĩrĩre nĩ ũndũ wa mĩrĩre haya now before even we get to kiria wikaga kana uria uteithagiriria andu kunyihia uritu what are some of them kana ni maundu mariku andu magire gukorwo makimenya matana kinya hau haguga riu ni meguka kwa Neli haya mundu agirirwo okay mundu atana kinya ha kugia maguta kana mundu we already wina maguta ningi kwambia gwetha ndagitari eke tuge atiriri tuge ino ni thani twagirirwo ni kuria portion nyinyi no ngĩkorwo ndũngĩhota kũrĩa portion nyinyi rĩ eke nuthu ya thani yaku ĩkorwo i vegetables nuthu ya thani yaku ĩkorwo i vegetables gaka kangĩ gagakuota rĩ gakoni gakima niki kiuru ĩkorwo nĩ protein ĩkorwo nĩ protein ngima ĩno ndiũ kũrĩa wamĩrute ĩkorwo nĩ protein no ga starch gakorwo nĩ kanyamũ kanini tũhũthĩre ngima ĩyo yaku ũkarĩa gakima kĩ gakima gakundi kamwe no rĩu still tũkiuga mũndũ arĩa gakima kamwe rĩ nĩ kũringanaga na wĩra wake tondũ tarĩ mũndũ ũrĩa wĩ mĩako-inĩ kana mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda rĩ ndangĩrĩa gakima gaka kanini tondũ nĩ arahũthĩra energy nyingĩ koguo it depend na wĩra waku it depend na wĩra waku so if wĩra waku nĩ wa gũikara thĩ angĩkorwo yes ukarĩa tu ka portion kanini muno
tucoke twitikire kuria vegetables andu matietikagira kuria vegetables tucoke twitikire kunyua mai Wangechi kuria andu maninaga ona wiki mundu atari athikioro mundu no aria haya ni gutheka ma serious why niki gitumaga uguo nwe andu mai matire mucamo kwoguo mundu anyua mai anyota no ngiona kinyua mai riri onyotire umenye you are already dehydrated right kwoguo andu matinyua mai no kuria unjiri atiriri no imagine wiki ngima na nduri wathikioro no na mundu ni ukuona ona ni muhuhitu mundu ni muhuhitu ena gasi no kaigua we uncomfortable riu tiriri aria tene kuga wina nda nene ati riu andu ni marona wina mbeca it's not fashion right haya no igwo twari horo wa vegetables tukaria vegetables hindi ciothe matunda tukaria matunda maria me in season no ti toguo Wangechi nguririkanagia heka occasion wari nako ati ndoka ndiraria matunda na ngari ngekira irio gikuyu no irio citu cikakoragwo ugakorwo hau hena irio ciothe yes no rekira irio ciothe wacoka komba kimeroni ki hau iguru meroni yo ndina guteithia either wikire irio uri irio ciecika kana ko ni matunda gwikira wambe wikire matunda me maika wambe urie matunda uikare kindu 30 minutes utanaria irio yes tondu riu wona watukania ri itunda ria nda gukora nda itari na kindu tondu ni rihota ku observe ni mwiri na ihenya right no riu riri urire irio coke uri itunda riu ritingithika rititeithagia mwiri okay rititeithagia mwiri itunda ririo 30 minutes before kana 30 minutes after yes right. Yes mai na mo the same thing ti urianirie irio na mai nikio ona mundu akigia na ki gwitagwo ni ta kwegetha kana niki tondu ni urameria riera riu nona ona nikio ukugia na constipation na andu tondu urari irio no kanyua mai citingiukanira ndungire irio no nyue mai haya oko ni ta tuge horo ni wa tukwaragia horo wa mundu ikaraga wiki atari athikioro oko ni horo wa njohi nayo njohi yagirwo okay ndikuga andu matigane nayo tondu ndikuhota haro yes no riu ri njohi no ri ndukwenda kuhurwo ni mirefi ndihota haro ya mirefi nye dinameta uguo dinameta uguo haya oko ni njohi ri mundu ni agukwira njohi no ithondeketwo na kina na ngano ici nicio ndirenda tugerie gutinia koguo no unywe njohi no ri njohi no amenya ni slow metabolism njohi bali njohi ni slow metabolism it doesn't matter kana ni whiskey kana ni koi njohi ni slow metabolism toteguo ungioka kunjerera ri he machine igukinya machine ino wakinya ri ni kunyonia ka metabolism yaku ni njega kana ti njega but mundu akiragwo ari kanini undu wa digestions kanywe kanini ka digestion once in a while right no ko ni uranywa mai ri na ni uraria matunda ri niki urenda kunjira ni ndirarega turorete mahinda ba mamburo mundu ariaga tondu ni hinda riu no uraria tondu ni uraciona no nduraria kindu kiraguteithia mwiri but kuri undu watirire Neli ati nyama ti njuru ni kuaga kuri kiria kiuru ni kuria nyama itari na mboga haya ngaiga atiriri tari Wangechi ri no waria nyama waria na kina ngima ni ki ni starch ngima ni starch nyama ni ki ndungitukania alkaline na acidity citingithie hamwe njugi atiriri waria ngima ri ni waria ngima yaku ri mirie na vegetables waria nyama ciaku ri cirie na vegetables wacitukania utukanie nyama utukanie vegetables ni njega it's neutral vegetables nduri kindu utangiria nacio kwoguo ndungitukania ndo ta waya cia thitima ria twiragwo tutingitukania neutral na ki wathomete science iriku oi orauga ndungitukania alkaline na acidity kwoguo ri twaria nyama ri mirie na vegetables nigetha nyama iyo nwe mwiri ni ukuhuthira a lot of energy ungigathia nyama iyo kwoguo ria nyama ciaku na ki na vegetables ti urie nyama umitukanie na ngima ndiraguteithia kana urie nyama ikuyu muria nyama na mukimo it can't work na nikio igua andu hindi ciothe no ikarathi andu no mararuta ngasi mukimo kire na nyeni wina bebe wina waru icio niki ni starch theri yes ni starch theri koguo thu nene ya maguta mada ni starch no ngaiga atiriri
starch is energy giving food niguo koguo ni turacibatara no angikorwo we ni ukinyite handu ukaneneha muno ri no ambe utigane na starch ti forever wambe we yume for like 2 weeks nigetha mwiri wambe ucine maguta maria wiigire no na riu uguo ni ugukorwo ugicina no ti hindi ciothe no muno kuria how long does it take mundu atigana na starch ton ndimeraga how long does it take kuona results cia hihi maguta magipungua na ni maguta mariku makoragwo meraithi muno guthira maguta atumia tutea maguta arume ni matea maguta mao na ihenya gutukira why tondu riu no na riu maguta marume matikoragwo no na riu teithwe ni tukoragwo no tugia naho muno imbalance haya ni tukorwo tukuite ciana koguo maguta mao makoragwo tu no mamirire no maitume na maundu maingi matukanitie koguo nikio arume maikaga atia maluzagi na ihenya gukira atumia kiuria giaku kiuma kiriko ni maguta riria wambiriria riria wambiriria ri maguta mathia different. Let me tell you one thing, maguta ngingo ni guthira makaini meguthira ciero ni iguthira no moko na nda no gioko gia gikuyu gikoragwo uguo gikinaina guoko na nda ino ya iguru ri tungitucerera nda ino ya iguru wiki imwe ni gukorwo ithirite no nda ino ya kiandari it takes time to go ona guoko ni guikaraga muno kungigathi koguo mathiaga na stages riu turaigira thini wa how you help people we uteithagiriria andu atia na hihi is it permanent ni icokaga kana niki mukoragwo mugikata Mustelin guteithiriria andu Kenya mbegutinie ngwire atiriri gwikire uriaga koguo no muthi wa ngeci ungithie uthinjwo urutwo maguta maku mothe ucoke urianie no ukunora ndigukuhira no megucoka nginya icio ciretwo liposuction agarita ciothe ungithio thinjwo no thinjwo wage gukira ta makokiaga gukira ngo wi muthaka mama ni wa maguta ma ndona tikaba magiikare kaba maguta maikare sawa no thinjwo rege gukira njugi atiriri maguta uria twikaga wona watucerera ri he machine wambago he the health question ya gwamba gukuhe umihurie ni muthinjanaga inywe aca tutithinjanaga indo citu ni natural haya riu wona woka ri he health question yo kwamba wihurie nigetha tumenye life history yaku utanajia treatment tondu gutire kindu gitari contraindication so tagwitu ri mundu wohete nda tutingimuhutia na mundu wina kironda tutingimuhutia those are the only two people tutangihutia koguo riu wona woka ri he health question yo kuihuria no ringi ndingimenya wina nda kana nduri koguo we wandikani niwe wiyo koguo nduri hindi ukaruga mauge ni ndoi koguo no nginyagia wihurie nigetha amenye uri ohana haya wona waihuri iratathi riu ri health question yo ri he machine ngukunengera machine iyo ukinye machine iyo ikunyonia water content yaku kana ni nyua mai makuigana kana ndunyua mai makuigania ni kunyonia BMI yaku ni kunyonia wina miaka kama kilo iria wina cio na miaka iria winayo koguo nona ungikorwo wina kilo nyingi ri mundu onekaga te mukuru wongagirirwo miaka ona ratini ne gukuongerera miaka cione kilo ici ri ni cia mundu mukurakuru na ringi ni kairitu kanini kana kamwanake kanini haya ene gutuonia maguta maria menda ya kuria mahana maria mena kutheini still ni meguthimwo na mandikwo hau tuonio wina maguta mahana ate koguo ni megutuonia ka me high kana me low ne gutuonia ndakwira uhoro wa water content kani unyua mai ka ndunyuaga tondu ndungiuka unjire ni unyua cai ati ni mai koguo macini no wakinyari no nginyagia yonanie ndunyua mai ma kuigana tamu he mundu gukanjire niguo nyua mai ni tini ndiriga ndunyua no macini ni ronania ki tondu we niwe uyu uma waku na ndingimenya uri okuga no macini ni kunyonia kani unyua mai ka ndunyuaga ni kunyonia maundu maingi muno makwigie ni undu tukurora ithueri tukarora thimu tukona kuhana now the next step ikoragwo iri riu wona twamenya maguta maku kana mwiri waku uri ohana ri niguo tugucoka tuikare thi itanamba gukuhutia tuikare thi tuone uhana u no uhana u nigetha then the first session uria tugwika ri twambe tuguthime inch wise and weight wise he solution tukuhaka kuria kwina thina utoguo ndaiga solution thina kuria munene watumia ukoragwo winda ukoragwo wi moko
ukoragwo witairi ici cia na thutha na nda na ciero wona twakuhaka solution iyo ri solution iyo iteithagia kuhingura pores pores ciaku cia hinguka ri toxins iria ci mwiri cigeka atia urahaka mundu solution mwiri mugima tuhaka tu kuria kwina thina right udona ndungiluza handu hangi wona wahakwo kuria kwina thina ri tugacoka tugakuoha like an Egyptian mummy wona woho like an Egyptian mummy ri bandages ciguteithia gukontua kana gushape mwiri ino ti ya kumomora ti iria ukuoha ucoke momoke iguteithia guthie igikontuaga mwiri in that within the first session ri uka lose inches right oko hega kuotangirikirire ri ni ukuhota kumike gwikira hold on there turathi na mbere na kunyitanira na Dr. Nelly na anatwira horo wa lose weight na kuria teithagiriria andu na gukorwo makilose kana magite oritu na njira ya natural ona njira ya gukorwo ndethinjaga mundu ni guteithiriria mundu thabari ni teithiriria andu aingi muno na tugicokereria ni gukorwo atwira horo wa nyamu yo ohaga mundu solution iyo ni ndu arafu kuohwo maita maigana na kuringanaga na ki kana hihi ugutake how long nigetha urito waku utanathira ndugathi haraya ni turacokereria Kameme TV muthigi wa ruriri Kameme TV. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme maturaini. Usiwe na wasiwasi, ukisikia kelele mingi wewe funga masikio, sema it is like they attacked me before. Njia ya kuondoa matatizo ya njaa Kenya sio maandamano, na kama ni maandamano shambani. Mutongoria wa bururi William Ruto kuga ndakwiyuma iyo ni atongoria mwena wa mung'ethaniro indi aguthie na mbere na kwarira mitaratara ya kuhuthiria Kenya garama ya muturire. Hari anakera dinao guku Mount Kenya tondira anake ingi aria ndirarera to tutirenda nyumba ino itu tugekora haria twatigitwo ni Uhuru wa Kenyatta. Munini wa President Rigathi Gachagua kwiranira kunyitithania gitaru kia Mount Kenya gukuningia kiranira gwethera arimi a kahua na macani thoko cia magetha mao ja wa bururi. Na meharĩria ma kugimarithia ciana cia tuhi muthia-ini wa mwaka uyu kuringana na unduire wa Mugikuyu ni mambĩrĩirie kaunti-ini ya Kiambu gukurita na regeikio ria kunina ngucanio cia utongoria wa kiama kaunti-ini iyo. Kameme
Kameme TV muthigi wa rorere tabarira ni ariri na ugima haria tuthiaga na mbere na kumenya maundu megie muturire witu na muno megie mirimo na gukorwo tukimenya uria twigiriria na uria tungihonio. Muthi twina Dr. Nelly Kuria wa Mostelina agithie na mbere na gutwira uhoro wa guchoni kana kunyihanyihia uritu uria ukoretwo githumbura andu aingi muno, na ni akoragwo agithie na mbere na kuhinyiriria ati mundu ndanoragio ni riera, mundu ndakana kuhenia ati mimi najipataga tu, mimi kwetu tuko wanono. Pana ni kuria na nikio rona baruni cirekirwo kuri baruni andu marameria na ni aratwira ucio no wana tondu ariri control it's hakiri-ini no hakiri-ini ciaku wathie wamerithio baruni ya 800 ni tondu wa kuremwo ni gucontrol gwikia kindu kanua. Surely agagitwira atiriri baruni iyo ti guteithiriria irateithiriria andu ni kugiria iragiriria andu kuria tondu andu ni maremirwo ni gwitim kana kunyita kana kugia na mitigo ya kuria na aratwira atiriri it's very easy mauta mau methe-ini ri ni agukuninira nawe no nginya o decide gutwika mundu uregiririria kuria kana mundu rathurania kiria kuria, si ndio? Mundu gukona the willpower. Yeah, the willpower. Tondu andu menda kuhinja mundu ni arenda kundethire no ndarenda gutiga kuriani. Ndarenda gutiga kuriani. Goye ngoragwo ndina mathina maingi tari uguo ri ni ndakwirite uhoro wa Ayurvedic. Right. Hindi ya ndari guku ndega kwina Ayurvedic ndiheanaga ri andu matura mahuraga thimu ati he marenda gatawa gatawa gaka ri hea mundu we on the program. Yes. Wahe mundu ri we on the program ri nigetha wahura maguta macio na macini ri wamuhe gatawa ri gakahota ku flash giko kiu no ndungiheo ndawa thiunywe na ndramenya ni kiura na ndure na ndure in the process na ndure on the process na ndure muthime nitaguthi kwira ndagitari wehe ndawa nyinuke. Yes. Na ndure muthime kwoguo na ni njugaga atiriri ndukananywe ndawa utoikire uranyua thio thimwo right nigetha mumenyeke atiriri niki urafatara no tingo nengere ndawa ngwire uthiunywe hapana tondu ni wanjirire kanyamu kau gatini yagwo mundu umwe andu othe ndine ona orukorio ni mbeca cigana ndiendagia. Yeah, true. Ndiendagia heaga andu aria ome on the program process ya ku lose weight. Tokorwo watwira Nelly ati ni uhakaga mundu solution na no utucokerere hau ugacoka ukoha mundu Kameme. Yes. Na watwira wohaga party iria cikoragwo ci affected tuge cina maguta iria urenda kunyihia. Aca tuhaga the whole body. Right. No tuha the whole body ri mundu aluza gitu kuria kwina thina. Solution yuhakaga kuria kwina thina. Solution tuhatikaga kuria kwina thina. Right. No bandage tuhaga mwiri wothe. The whole body. Tondu ni mekagi mwiri waku ukorwo wi more silkier. Right. Ona mundu aiguaga hutha within the first session. Ona no njuria client akwa aria magereire program ino mundu we ena mayohoro yu no ahure thimu atwire. Kwoguo wona wohwo ri oluzagi inch wise immediately, as in within the first session ri oluzagi from 6 to 14 inches. Are you for real? Yes, doke tukagerie. Try and get time. Nijwe thina aku ni mathaa. Thina aku nijwe ni mathaa. You have to create time. Right. Within the first session ri mundu aluzagi inch wise, as in yokote 6 to 14 inches. Right. Oko ni guoko gukuru gwa gikuyu ri at least guoko kunyu kuona ni gweka atia ni gwa contour ni gwa contour. Right. Guti ni gugutiga kuregera. Haya riu wona wohwo ri okay wona wahakwo solution niguo tucoka tugakuoha na bandage tukakumamify twakumamify uka lose inch wise, as in within the first session ri ni ugwikiraga kuo tangirekirire no ndugakene muno tondu ra lose inch wise not weight wise. Right. Kwoguo nguo yaku ni gukwira tho ni tukiragwo atiriri tutige kurora ratiri muno no wekiraga kuo ko kaigua kana wakena niko kana how are you feeling. Yeah. Right. No riu uguo ni gukorwo tari professional in that tondu renda tu nguo kuigane no health yaku no nginya giorore ki uritu uyu uri ohana. Solution ino uguikarana nayo ndagika cigana? Solution ino ri uikaraga nayo ntuge kindu ta ithaa rimwe. Right. Waikara nayo ithaa rimwe ri solution ino igu continue ona wethamba igu continue gukwakira for 3 to 4 more days. Kwoguo advice agi mundu ona waima gwakwa ri unywe mai piu unywe mai maingi tuge ngirathi 8-12 unywe mai piu nigetha ugeria ku flash toxins iria ci mwiri na no ko ni uthia mathugumo mena yellow kuonania you have a lot of acidity ni uhotaga mathugumo macio ni mathia magitheraga no kanyiha ukaigua at least no ahota gwikiraga kuo tangirekirire no kaigua wega. Riu this next session kana determine mundu eguka session cigana kuringana na ki kana
haya rĩu nĩ tugire atĩrĩrĩ onawe ndũranyita nĩ tugire atĩrĩrĩ wona woka rĩ he ratiri ũgũkinya ratiri ĩno nĩ kũnyonia ũrĩa ũhana rĩu nona twamba tweka o treatment rĩ nĩ rĩ bata wayo ĩno ya mbere rĩ nĩ ya kũ-detoxify kũruta gĩko kĩrĩa kĩ mwĩrĩ haya ya kũ-detoxify na one lose inch wise rĩ nĩ tũgũcoka maguta marĩa wĩ namo rĩ ndwamagĩire na mũthenya ũmwe kwoguo kũrĩa kwĩna maguta rĩ he macini tũhũthagĩra ĩgaka-cavitate ĩkayeyua maguta maya to tau mũndũ wĩna maguta ũngĩhutia ta uhutia ndarĩ ũigua tarĩ tũmahiga twĩkuo kĩndũ kĩũmũ macio nĩ maguta kwoguo maguta maya rĩ he ũrĩa tũma liquidifyaga mũkamarerũkia tũkamayeyua na gĩkũyũ metagwo atĩa tũkaringũria ti kwerũhia nĩ ũratĩ andũ ndauga kũrerũkia nĩ gĩkũyũ gĩanyu nĩ kĩa haha gakĩrĩa nĩ na inyuĩ mwarĩa ironi o ũguo wauga tũka-liquidify maguta maya twama liquidify rĩ mekuma na njĩra ya kĩoro to tũmatwaraga towards the groins mekuma na njĩra ya kĩoro koguo nĩ ũkuona nĩ ũrathiĩ rĩu ũcoke rĩu hĩndĩ ĩyo wa liquidify rĩ nĩguo kũhe ĩno ayurvedic ĩno nĩgetha ĩteithie gwĩka atĩa gũkũrũra gĩko nĩho njugaga mũndũ nĩ egũthiĩ kĩoro ta andũ igĩrĩ tondũ tũkoragwo na gĩko kĩingĩ mũno thĩinĩ wa nda kĩu nĩkĩo gĩthiaga gĩgĩkũrũragwo rĩu kanyamũ gaka rĩu ndawa ĩno metagia nĩ ũkoragwo ũkĩhe andũ arĩa mathiĩte process arĩa me process-inĩ nĩgetha ũhote kũbuata mũndũ ũkamenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arathiĩ na mbere atĩ na areka atĩ koguo session yake ĩkoragwo hĩndĩ ĩyo rĩu kũ-liquidify maguta yes wauga mũndũ egũka kwa kahinda kaigana atĩa wa liquidify maguta rĩ nĩ ũgũcoka he macini ĩngĩ tũkoragwo nayo ĩtagwo slimline ĩkoragwo ya gũ-stimulate nerves na ĩgateithia kũ-break still nĩ breakagi maguta na ĩgatone mwĩrĩ atĩ ona wa lose inch wise rĩ ndũkũregera nĩ kaba ũkorwo wĩ mũnene na wĩna mwĩrĩ firm gũkĩra ũkorwo wĩ mũceke na wĩna kĩmwĩrĩ kĩwubli kĩraregera kwoguo gakoragwo ge gathabarĩ ũkamba ũka-detoxify ugaikara thikũ 7 kana 10 ũtarĩ weka wa repeat kĩrĩa treatment ĩyo rĩngĩ now in between rĩ ũrĩũkaga tũka break maguta twa cavitate maguta maya maringũka rĩ maime na njĩra ya kĩoro rĩ nĩguo tũgũcoka twĩke atĩa tũba mwĩrĩ nĩgetha ndũgeke atĩa ndũkaregere wona rĩu twaba mwĩrĩ rĩ nĩ tũgũcoka twĩcirie ũhoro tũikare thĩ twĩrane Wangechi ũrĩrĩaga ũũ no rĩrĩ nĩ ndũngĩtũra gwakwa ndũngĩtũra kiriniki yakwa mũtũrĩre waku wothe aca nĩ ũgoka wona wakinya ũrĩa wagĩrĩirwo ũkeherera ũngĩ rĩu we ũthiĩ ũmaintain na once wamenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũka wamenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa rĩ nĩ ũkũhota kũ-maintain nĩ kwakwa ũrĩũkaga tu gwĩka atĩa o kũngeithia na kũnyonia I'm still looking good kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ hi Feli akauga atĩrĩrĩ live from Kajiado how much is the cost of the reducing kĩu nĩ tũkwĩra tũkuga baadaye no arauga atĩrĩrĩ the fat pregnancy ĩrĩa kana ũritũ wa after kũgĩa mwana ũritũ nĩ kũrĩa ona mwana mũritũ nĩ kũrĩa tondũ wa rĩrĩ tondũ kũrĩ andũ ta rĩu rĩ ona wagĩa mwana Wangechi rĩ ngũrehere ũcũrũ na ndũrĩ na iria rĩ ndũkagĩa iria tondũ nĩ wanyua ũcũrũ na ũcũrũ ũyũ nĩ ndawa ũrathiĩ ũgĩkaga atĩa ũkĩnenehagia tũrĩe irio iria ciratũteithia na ndinaiga andũ matikanyue ũcũrũ nyua gacũrũ ga gũkũigana rĩa njahĩ cia gũkũigana cause njahĩ nĩ energy giving food na nĩ ũrenda gũcokia hinya cirie no ũrĩe ka portion ga kũigana ũtukanie na vegetables nĩgetha wĩke atĩa ũkorwo wĩna hinya marori atĩrĩrĩ mazoezi no matũme mũndũ a lose weight eke njuge atĩrĩrĩ mũndũ gũtigwĩka mazoezi rĩ nĩ ta gũthiĩ gym kana tiyo gym nĩyo saya no ngĩthiĩ gym Wangechi ũrathiĩ ũkaba maguta makaharden makoma magatuĩka kahiga kwoguo wagĩrĩirwo no wambe ũliquidify maguta maya ũtanathiĩ kũbam tondũ ta rĩu rĩ ũngĩrora muscles ciaku rĩ cithiaga cigeka atĩa nĩkĩo igua mũndũ akiuga ena kĩ
cietagwo 6 pack kana cietagwo ki kwoguo igakorwo uthire wa farm ki wa farm maguta maya wagirwo no ambe ma break utaneka atia utanajia gutengera ku farm up kwoguo amba urenda ku mean that's why andu aingi mationaga result riu tariwo no githie gym ri ukinyange uthio muthi ukinyange machine rucio still kana onokorwo thiete wiki imwe wakinya scale iyo ri ni kurakara tondu uthire wa build muscles kwoguo uthire weyongerera kilo kwoguo wakinya ri ugutura urakarite tondu nona uthire kilo handu ha kunyiha ni kuongerereka cirongerereka ningi ndu uyu uria wagirirwo ni kuria Wangechi wa imagine uthio ugekira thani ikaihura ukaria waria ki true kwoguo kirio cinire nikio wacokia kwoguo ni zero work. Mwanamke akiwa na family planning anaweza fanyiwa hiyo process. Andu othe makoragwo na family planning I guess. Kwoguo ingiuga atiri ndaiga contraindication iria twenayo ni mundu uria wina kironda tutingimuhutia kana mundu ura expect mwana. Those are the only contraindications that we have. Kuri mundu rodi atiriri go take how long kana ena surety ya ku lose weight? Gutire mundu tangi lose. Actually andu aria nene muno ri they do better than small people. Tondu kuona mundu ena kilo 155 na mekaga wega muno gutire mundu utangite kilo kogwo kuri na gutire mundu ndakanaigwe na thina gutire mundu utanginyiha kironda ni gia CS utakwamba kuhutia nginya kihonekana kironda gia CS tuge ndimahea kindu mieri 6 okay mundu ngikamwanjiria no ukorwo temetwo handu ringi urari na ihuha no nginyagia wambe uhonie aya ni mathina mariku mugeragira hindi ria muragerera process iyo ya guteithiriria andu ni andu kwenda kuhinja na muthenya umwe kwi mundu uroka arenda muthenya umwe akorwe muhinju na ndwarire muthenya umwe no kinora it has taken you time undu ungi riu ningi turarua naguo ni gatawa gaka andu marenda gatawa no matirenda kugerera process andu marenda shortcut ici citiratuteithio na hanini twetikire ati ndwarire muthenya umwe nigetha ugienda yo ndayo ngigakinya ni handu ati uramioheka momokari ni ikarite miaka mingi kwoguo tirio cia muthenya umwe it has taken time dawa ni ile side effect icio riu heanaga kuri dawa icio ri ni ayurvedic tita dawa they are not genetic right tici tuthia thibitari tukaheo they are not genetic kwoguo ni dawa cia mimera ni dawa cia mimera tondu tariu na dawa ngiheo ri ukore yandikitwo ni muti uri kuri ni uguthio ngungu nao ni muti uyu ri mahuti maguo ri maraguteithia okay andu ni marerorera na hihi kuri mundu wanyitanira na ithuĩ thaa ici no ukorwo kimuhe ma parting shot makiria twakorwo tukihutiriria juge undu ri ngienda kwira client ciakwa mundu uria utari uratunguha ndagetikire gukinya kuu tho kuri andu marahurira makanja ni marenda kuongerera weight right kuri andu marahura makaiga ni marenda kuongerera weight ngaiga mundu uria urenda kuongerera weight ri ari a lot of energy giving food na no urie a lot of energy giving food na wage kuneneha tondu metabolism yaku ni very fast kwoguo nituge he hindi gakinya kana ukorwo niguo mumbire waku ayange akunoranio riu mwinao riu aria already makinyite aria already mundu araigwa ti comfortable na haria akinyite ri ndaiga undu wa mbere etikire kunywa mai tondu andu matinywa mai na ndaiga mai ndinaiga andu manywe cai tondu tariu ungitara cai ri mundu ni arongerera sukari tutige kwiyongerera indo iria citaratuteithia tondu sukari uyu turongerera ri uratuteithia naki urathi ugituthukagia twetikire oko ni juice tunywe turie itunda rio rienyewe tondu juice ici tuthia tukagura ri juice ici ndui ciena preservative ihana atia chemical iria cikiritwo inigetha a prolong for all those days nyamu ino ni guthie iguthukie mwiri na nikio raigwa kwina mirimu ta cancers kwi mirimu mingi ungigwa ni undu wa indo ici tondu ndui flavors iria ciiki atia cithondekete haya oko ni indo iria cirendio matuka-ini ri tutige kuria indo kuringana na uria ciragathiririo tutige kugura tondu ni iragathiririo ukigura kindu karora kindu giki kirandeithia atia no nduragura tondu ni ureka atia tondu ni kiragathiririo irio oko ni ta cumbi tutige kuongerera right turie cumbi muruge no ti cumbi tutinda tukiongerera no tusukari haya oko ni calories turaria ri
ukageria kumenya wira waku hana atia nigetha ugeka atia ukaria irio iria ciguguteithia ati iri ndugukorwo rite excess to iyo ni kuga kurora thani ria kiria kiraguteithia na portion nyinyi nigetha wiki ati nigetha iguteithie right andu aria makoragwo ni ariko maluzaga na ihenya kuringana na clients yaku aria mokaga athuri ni mathira na ihenya no ndakwira atiriri athuri ri no na matikoragwo na hormonal imbalance na matire mathina ta macio koguo na matire family planning mareka tondu kwi family planning citumaga mundu anenehe no ni njira mundu ungi ko ni family planning urahuthira ni urona ni iratuma unenehe ri ucoke kwi gynecologist waku mwire atiriri nyamu ici citirajagire tungika atia ni ciratuma nyongerere weight kuri mundu urori atiriri ati ndamenyaga ati akigia mwana mundu ni agirire kuoha nda nigetha ndikanenehe na riu ni ariganirwo kumioha ni kunyiha angiuka tumithie no macio ni maguta ona ahutie guo ri ni kuigua mahiga koguo ndeyo maguta macio me hau no nginyagia twambe tumathie tondu kwi mundu gukwira atiriri ni dietagi no ndahinjaga twikaga diet cihana atia na ndungiyuma kuria completely riria uri mwiri ni ukoragwo hena ga sense kairaga mundu ni wiyumite kuria no riria uga click urie no kubalunu koguo no nginyagia umenye uria wagirirwo ni kuria nyamu ici citagwo intermittent kana citagwo atia ciria andu makoragwo ni njega actually ti njoru ona ndingimihura njugaga mundu ariaga na mathaa ukamenya nona ti kwiyuma ndira gutwara chakahora ni kuria na mathaa no urie thaa cigana ona umuthi rucio ukaria thaa ingi cigana ona koguo ni ukwamba kwiyuma in between ri no unywe mai nigetha uikari ukiflashagia out ndirenda turikiririe kuri undu tutahutitie Dr. Nili twathi na ihenya ati ni mathaa meri ma ithaa ria githira na ni unjiaga no sawa kuri undu uriku tutahutitie ndona ta twagweta uhoro wa maundu mothe right njuge mundu uria urona ena uritu munene wa mwiriri ndi haha nigetha ndimuteithie na I hope topic ino twaririria ri kuri andu meguteithika tondu tutigukite tu haha o twarie tugukite nigetha andu mateithike njuge mundu uria nenehete ni ndamera agerie gutinia kana anyone nigetha hote kumuteithia tondu riu ri mundu no kone ageretie maundu maingi no ndari arakinyanira akageria maundu mothe aka give up na nona mundu aneneha muno ni agaga self esteem especially atumia ona athuri ona ciana mundu ni agaga self esteem koguo mundu ri ukinyete handu akona ni anenehete muno ri ndiho ndimuteithie no ahurire thimu nigetha hote kumuteithia haya mundu ri utanenehete ri arore portion cia irio ciake uria araria nigetha ndagakinye hau he client wakwa nderirwo anyua cai ifuyu ithano niki akanjira ndagitari ni ndiriaga no ni nyua cai ifuyu ithano ndunyuaga nduriaga koguo arenda kunyonia ndoi kiria kimunoretie no cai mutheria nyuaga umenye cai uyu ri cai uyu ni wikiragwo sukari akoragwo eyongereire sukari wigana atia ongiara njira ihi ndagitari ni nyua mai maingi pio na ndihinjaga mai maya make ri ndahota kunyua mai uyu turanyua mai maya ekiraga uki ona uki no sukari ona unginyua mai mutungi umwe na watinda ugikira uki gete ka uki ugukorwo wiongereire sukari wigana atia koguo no mai ni mai ungienda kunyua mai tondu andu ni maremagwo ni kunyua mai ri no tinie hihi ndimu kana utinie cungwa nigetha mai macio mahote kugia flavor nigetha ndimu ndihinjagia mundu acha their mates toto ria wende ngi wanjiria ati utengerete thithinite unutete calories nyingi gutire wona watengera ri temperature yaku ikarise na nikio thithinaga mwiri ni uri cells ciaguo nikio thithinaga nigetha thithino gerie gukul mwiri ti kuhinja utire kuhinja ona gym tuthithinite uguo ti koragwo kwi mezi nyingi muno haya niturikiririe mundu angienda gukuona angikuona ku doctor mundu uri angienda kunyona tukoragwo Hurlingham handu hetagwo Chakakot umete na tauni no thie Kencom woe bathi number 46
umere makuigire chaka. Namba ciakwa cia thimu ni 0722 874 317. Jokere ringi ni 0722 874 317. Gacokia ngatho ndagitari njokerie ndu mundu witagwo Feli ni arerorera Patrick mundu gwitwo Patrick Nyagani urerorera mundu gwitwo Ben Njira-ini wa gwitwo Olkarao kuria ni arerorera mundu gwitwo John wa Kiria-ini akondani sana mundu gwitwo Starboy ni arerorera Elijah Kimani wa Kandara ni ndirakuona ni urerorera Dickson Njagi kuma kuria mwena wa Chuka Tharaka Nithi County watching, thanks a lot. Mundu gwitwo Michael Buru President Gathangari Kandara ni ndirona ni murerorera andu a Kandara ni aingi. Monica Mutinda arerorera kuma Egerton agakiuga tuko tuned sana, thank you Moni. Mundu gwitwo Ben Njira-ini na andu aria angi all the merorera, may the Lord bless you, bless you, bless you. Ndirenda geithanie nigetha turikie. Ingenda kugeithia customers ciakwa ciothe o haria mari ni ndirona amwe makihurira thimu Susan ndimwire thengiu na ni angiugire kaundu uhoro uria ndaria Niguo. Okay, my sisters ni mahuraga ndimageithagia ngeithie Wambui witu akoragwo Thika, right, akoragwo Kiandutu Hospital mamuikuria ni ndamugeithia muno, right. Karisa haria kari gakoragwo ha Parklands ni ndakageithia ngeithie brother yakwa etagwo Kibathi na niwe ngwikwirite enja wa bururi no akigua hau Canada. Ni muri andu me murimo, ni turi andu me murimo ngeithie Kibathi eko murimo no ri guku ri kwina family yake, right. Ngeithie family yake Niguo. na ngeithie brother yakwa ngiunjokete muraihu kungira we na no ria ndi muraihu etagwo Gitao, right. Na ngeithie mami na baba me kuri Gathiga baba etagwo PK andu mamwe PK na mami yoikaine ta wa Karisa. Thank you. Ndunareka ngeithie ciana ciakwa ngeithie ciana ciakwa muri na Lewis na baba wao. Good. Yes. Thank you, God bless you. You too, Gacokeria ngatho ni andu aria merorera munyire wa waya umuthi twacokie ciuria ciaku ciothe. Gacokeria ngatho aria matwarana na ithui. Gacokeria ndani ngeithie father in law etagwo Batia ekuria mwena wa Laneta. God bless you dad. Shosho witu ria waciarire mami witu kuria mwena wa Rishao. Shosho ni tukwende muno, God bless you. Andu aria majendeti othe, may the Lord bless you until Sunday iriroka. Ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Aragia maundu mega maria ukwenda mahanike tondu no ngeria uru we no we ukugetha uru ucio tugethaga kiria twahanda na kwanua gaitu na ngoro citu. Ndagira andu aria angi wega, aragirie andu aria angi wega, aragia irathimo na nicio iri kurumagirira na ndukaneire na ndukanemene. Until Sunday, adios amigos, I love you. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively, tracking and reporting to providing resources and effective learning tools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga *811*631#.
identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen. Wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mwalimu Plus and Compassion International Kenya are partnering to help children in underserved areas across our country get access to quality education through the use of technology. This partnership is all about providing good quality learning to children involved in Compassion International program. Mwalimu Plus brings online learning that includes distance learning, academic content, as well as learning videos that is aligned with the Kenyan curriculum. By adding our online platform to their programs, Compassion International will be able to provide quality education to children in underserved areas. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kia Jahi, Mutaburo kwa Nyandarua.